Nĩ kĩgomano kĩratongoretio nĩ gavana wa Kajiado Joseph Olelenku kuria bamĩrĩ itanyihiire 100 ihetwo kadi cia NHIF. Oho kaunti ĩno ya Kajiado nĩ hũrĩtwo njeki na ciringi 300,000 iria cirahothetwo nĩ bamĩrĩ ĩmwe na iria cigũteithia kũrũgamĩrĩra mathomo na marĩhi ma thibitarĩ kũrĩ bamĩrĩ iria itehotete. Tunasema kwa hii maneno ya hospitali, watu wengi walienda India, watu wengi walikula pesa yao, lakini wakati tulikuja tukashikana mkono, tukawa tunasema tuko mbusi moja, tuliona gharama imeenda chini, tuliona mafamilia imesaidika. Kwa hivyo kile nikiomba Kenya kwa jumla ama jamii ya Masai, sisi tuunge mkono hiyo njia ya gavana Olelenku. Bamĩrĩ ĩno ĩrarutire mbeca ici nĩ ũrĩtie ikaria gũkũ kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ĩno mũbango-inĩ ũyũ nĩguo kũnyihanyihia gharama ya thibitarĩ. Gavana Olelenku nĩ ahinyĩrĩirie andũ merutire na mathome na bamĩrĩ ĩno ya Mopel, akiuga gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ mũingĩ. Na nataka kupongeza familia hii ambaye wote wamepata kadi leo, na ile ahadi ya watu kupata bima ya afya kabla mwaka uishe imekuja kutimia, na kama governor nafurahia action ambaye NHIF na officers wamechukua. Nacio bamĩrĩ iria igunĩkire na kadi ici cia NHIF itinahithĩrĩra gĩkeno kĩao. Furahia hii kitu kwa sababu imetusaidia, imeondoa hii gharama ya hospitali. Tumekuwa na shida ya hospitali sana, lakini Mungu ametusaidia tukapata, tumefurahia. Namwambia mubarikiwe sana. Nĩ gĩko kĩgegetie ikaria mwena ũyũ kuona bamĩrĩ iria itehotete nĩ ikũrũgamĩrĩrwo marĩhi-inĩ ma thibitarĩ o hamwe na marĩhi ma thukuru. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Njeri wa Wambui.